Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia bodaboda Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado Joyfrey Karanja ũrĩa wĩrĩga gũthurwo mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩehĩtithĩtio na kũnengerwo ofici ya rũhonge rũu igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia bodaboda bũrũri-inĩ na mũrunawe wa kaunti ya Kajiado. Mambura-inĩ macio atwarithia bodaboda bũrũri-inĩ mahinyĩrĩirio meyandĩkithie mũtambo-inĩ wa kĩrĩũ ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio mĩaka 2 mĩhetũku makĩria nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao na kũgitĩra rĩtwa rĩa atwarithia nduthi bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩhakĩtwo ndoro nĩ ekinaĩ mehocetie ũtwarithia-inĩ wa nduthi. Itasaidia sana kuhakikisha Kenya mzima tunajuana si wote. Lakini tukiendelea kukaa bila tunakaa ndio sababu unakuta mtu mmoja akikosea si wote tunaumia. Pia tukuwe na hiyo system ndio tuweze hata kuzuia wale watu wanatoka, tuko na watu wa Kongo, wengine wametoka mpaka Senegal. Juzi nimeshika Msenegal hata hana document zozote. So tunataka hii kitu ikuwe digital na mtu yote Kitengela ata operate kwa ofisi na ajulikane na ofisi na kwa system yetu. Weyandĩkithia ũyũ ũkũhotithia kũmakũranaga ona rĩrĩa mathiĩ gũcera kana mahetũkĩra matũra-inĩ mangĩ. Tunahakikisha kwamba tumecollect all that information mpaka stage penye huyu mtu anafanyia na mpaka next of kin. So that hii pikipiki ikitoka hapa ikienda Mlolongo, chairman wa Mlolongo anaweza query kwa system ajue hii pikipiki imetoka Kitengela na ni ya mtu fulani. Then inakuwa rahisi sana kushika hiyo pikipiki hapo kwa stage. Oho nĩ maririkanĩte atĩ ũtungata wa thirikari marĩ wamũkĩraga kũhetũkĩra mĩtambo ĩyo ya kĩrĩũ. Hiyo system itasaidia maneno ya insurance because tukikuja pamoja sote tuwe kwa digital then rate ya insurance itakuwa chini. Angalia pia maneno ya welfare na mambo ya NHIF na mambo ya NSSF kama wale watu wanataka kulipa kwa malipo ya uzeeni wanataka pesa zao zikuwe saved. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.